Kameme TV. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩega na nĩ thaa 7 cia mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩna mwĩhoko mũnene mũthenya waku nĩ mwega na no ũraũtwarithia na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na ithuĩ gũkũ gwa television ya Kameme TV no tũrathiĩ na mbere tũgĩkũmathagĩra mohoro ndoka nĩgetha twambe tũkũmenyithie mamwe ma marĩa tũrathiĩ na mbere tũkĩrũmanagĩrĩra namo. Niĩ njĩtagwo Gĩcimo, tũgũkorwo tũgĩteithania na Nyambura mwarĩ wa Mũca ũrĩa nĩwe mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Tukiambĩrĩria maabitha a borithi kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ mahithũkĩtie katoni 240 cia njohi ĩrĩa rekũĩrwo ndĩkinyanĩirie ikĩro na gũkorwo na mĩhũri ya ngungo ya rũhonge rwa ũngania wa magoti gũkũ bũrũri-inĩ rwa KRA, na mĩhang'o ĩno manyitĩirwo kũrĩa taũni-inĩ ya Ngurubani mwena wa Mwea. Ĩrĩa njohi ĩno kũrerĩkana atĩ ĩrathondekagĩrwo kwa mũndũ mũciĩ, no kũringana na mũnene wa borithi kaunti-inĩ ĩno Ruben Muli nĩ makunyĩirwo nĩ aikari ciĩgiĩ thũgũrĩ ya njohi ĩno na mekinyia mwena ũyũ gũkũ akĩruta rĩu mũkana kũrĩa arĩa othe marathiĩ na mbere na thũgũrĩ ĩno. Nĩ hĩndĩ ya birigiceni iria tabanĩtwo nĩ maabitha borithi mwena wa Ngurubani Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, ĩgĩtongorio nĩ maabitha borithi nĩguo gũikia ngono arĩa makoretwo magĩtwarithia na mbere thũgũrĩ ya njohi ĩtakinyanĩirie ikĩro. Kũringana na mũnene wa borithi kaunti-inĩ ĩno Ruben Muli, hĩndĩ ya birigiceni ĩno nĩ maikĩtie ngono katoni 240 cia njohi itakinyanĩirie ikĩro na iria irĩ na mũhũri wa ngungo ya rũhonge rwa ũngania wa magoti rwa KRA. We managed to recover 20 liters of ethanol, triple Ace Fodica 52 cartons, smart Fodica, people Fodica in different cartons and numbers, and bottles totaling about 5,956 bottles, the empty ones. We also managed to recover a pressing machine used to manufacture the beer, KRA stickers 1 roll, and assorted caps used to seal. Muli nĩ arutĩte mũkana kũrĩ ene manyũmba arĩa magarũrĩte mĩciĩ na kũmĩtua iganda cia njohi itakinyanĩirie ikĩro. This business is taking place in a place that is, by your purpose and intentions, a residential area. You cannot suspect, you cannot know. An ordinary person, a police officer or individual patrol will not know. And that is the reason why I said that we acted on intelligence, we acted on information, we acted on guidelines from our informers. Mwene nyũmba ĩno augĩte nĩoe mũkombori wa nyũmba ĩno na ũrĩa ũkoretwo akĩrĩha wega, ĩndĩ matiroe thũgũrĩ ĩrĩa ĩtabanagĩrio kuo. Rĩu mwĩkũĩrwo nĩ arethanwo nake nĩ maabitha borithi. We have a suspect at hand whom we are not revealing his identity, and I can say that we will not lose an opportunity or momentum in cracking down on illicit liquor and arresting anybody. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV, njĩtagwo Wanjeri wa Kariũki. Mbere na mũingĩ wa matũra ma Flamingo hamwe na Podabari kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru rĩu maraikara na wagagu wa kũhithũkĩrwo nĩ ekinaĩ na arĩa marakorwo makĩthiũrũrũka makĩhũthĩra bikibiki makĩnyamaria aikari aya. Kũringana na aikari aya, ekinaĩ acio marakorwo marongoreirie athii a magũrũ na rĩu rĩtana rĩgĩikio kũrĩ honge cia ũgitĩri gũkorwo makĩarĩra mĩtaratara mĩkinyanĩru ya kũhĩtana na ekinaĩ acio. Habari wa Njũgũna na riboti ĩno. Ũhagũku wa ũgitĩri kaunti-inĩ ya Naikuru ũthiĩte na mbere na kuongerereka, mũingĩ ũgĩkaya kũnyamario nĩ ekinaĩ makoretwo makĩmatharĩkĩra mahinda kwa mahinda.
Aikari a Pondamari hamwe na Flamingo matarĩirie ũrĩa maraikara mehũgĩte, makiuga ekinaĩ acio kaingĩ marakorwo marongoreirie athii a magũrũ na kaingĩ marahũthĩra kibikibi gũtabania ngero cia wĩkinaĩ. Kila mwana bodaboda azingatie, akuwe na namba mahali ambapo anabebea, akuwe na namba ya stage na akuwe abebewe, hata kama ni mteja abebwe kulingana na stage venye ziko. Kulingana na atongoria a atwarithia a bodaboda thitĩji-inĩ ya Flamingo, andũ arĩa makoretwo makĩhithũkĩra mũingĩ matikoretwo marĩ atwarithia a bodaboda, ĩndĩ nĩ ekinaĩ kũrĩa mũingĩ ũrĩtio gũikara ũkĩhũgaga na gũthuthuria atwarithia arĩa maramakua. Wakati mwingine tuna ibada kama Thursday fellowship, tunaanza saa 10, tumepeleka masaa chini mpaka saa 12 kwa sababu ya security ya washirika wetu. Kwa sababu malalamishi mingi inakuja wakati mtu anabebwa tu mahali popote pale, inakuwa inaletwa kwa watu wa bodaboda alibebwa na mtu mbaya. Bebewa kwa stage ukiwa customer wetu, nao sisi watu wa bodaboda tuhimize, tushirikiane na serikali kuhakikisha ya kwamba tutaendelea kuzingatia yale serikali inataka. Ona gũkĩrĩ ũguo, aikari matũra-inĩ maya mahoete honge cia ũgitĩri kũmagacĩrithĩria ũgitĩri na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na oho kũhĩtana na ekinaĩ arĩa maranyamaria mũingĩ. Serikali imehakikisha hii area sio mbaya vile ilikuwa hapo awali, na nazidi kuwaomba vijana wetu ambao wamefunzwa na SUPKEM na NCCK wazidi kuchunga usalama wao. Sisi wote ni marafiki, tunaishi mahali pamoja, tuweze kuweka amani ndio tuweze kuishi katika mji wetu tukiwa na amani. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Aya. Thirikari nĩ ĩigĩte keheri-inĩ kĩgĩna gĩa gũthondeka barabara, na ũũ nĩ thutha wa mbura ya El Nino ĩrĩa ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria mweri ũyũ. Kũringana na bodi ya ũrũgamĩrĩri wa waki wa mabarabara gũkũ bũrũri-inĩ, mwaka ũyũ tu thirikari ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩra mũigana wa ciringi bilioni 244 cia waki na ũthondeki wa barabara iria cithũkangĩte. Ministry ya Ũkui na waki wa barabara nĩtanyĩtwo kũrekereria riboti ya barabara iria irabatara gũthondekwo na iria ithondeketwo kwa ihinda rĩa mĩaka 5 mĩhĩtũku. Maya mokĩte rĩrĩ mbura nene ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria mweri ũyũ. Bodi ya waki wa barabara ĩkiuga thirikari nĩrutĩte gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ 100 kĩa mbeca cia waki wa barabara nĩguo gũtangĩkĩra mogwati na gũthondeka barabara iria igũthũkangio nĩ mbura nene ĩrĩa ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria mweri ũyũ. So we expect that they have resources. In case there will be any emergencies, they should be able to move in fast and rectify the situation. If there will be a road which will be cut off or a network which will be impassable, it's expected that they will address the issue or the problem as soon as it happens. Thirikari ĩtanyĩte kũhũthĩra mũigana wa ciringi bilioni 244 gwaka barabara na gũthondeka barabara iria ithũkĩte guothe bũrũri-inĩ. RMLF is a dedicated fund for road maintenance, and wherever these funds is applied, we expect better results, the road conditions to improve. So we did a condition survey in 2018, and we've done another one in 2023. The results will be available for the public in the next 1 month. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa bodi ya waki wa barabara Wilson Kosgei atarĩirie atĩ nĩ megũkorwo makĩrutithania wĩra na thirikari cia kaunti kuona gĩcunjĩ kĩnene gĩa barabara ici irũgamĩrĩirwo nĩ thirikari cia matũra. Quite almost 80% of our road network is unpaved, and majority of these roads are domicile in our counties, and therefore once we interact with county governments and see how we can improve these conditions of the road, it will be the better for the country and all of us. The challenges that are being normally experienced by counties is the resources. You may realize that for the national trunk roads, they only cover less than 80,000 kilometers out of close to 161,000. CEC wa barabara kaunti-inĩ ya Nandi Dris Rono nake akiuga kanjũ ya magavana nĩĩraranĩria na thirikari nene nĩguo kuongerera kĩgĩna kĩa waki wa barabara kũrĩ thirikari cia kaunti. There's an ongoing conversation on the share that should be reverted back to counties between the COG and actually the national government.
handũ-inĩ ha Kameme TV gĩtagwo Ngena wa Wandũro. Haya, naguo muingi wa South Gariama na makiria atumia matigutangika riu ringi kuona riu kundu kwa atumia gwa kugira ciana ni kurikitie kuhingurwo ni gavana wa iguru thiini wa thibitari uyu. Kuringana na gavana Anne wa iguru, atumia aya riu matirethiaga thabari ndaihu kuria mwena wa Kimbimbi gukorwo magietha motungata ma kugia ciana, kuona riu thibitari uyu ni uhetwo itanda 21 na nginya kuma itanda 21 na nginyagia riu atumia 15 marikitie kurathimwo na ciana. Akiaria hindi ya kuhingura kundu kwa atumia kugira ciana thibitari-ini wa South Gariama mwena wa Murinduko, gavana wa iguru augite thibitari uyu uri na itanda 21 na nginyagia riu atumia 15 ni marikitie kugira ciana guku, na riu matiritumaga thabari ndaya nginyagia thibitari-ini wa Kimbimbi gwetha utungata uyu. Kwina services iria tureta antenatal, postnatal na mother and child health services. Mundu aciarite na arikia guciara na mother and child ogithia gukireraga mwana, kwina specialist ndagitari wa kurora mutumia ucio nginya miaka 5 nginya mwana akinye nake miaka 5. Ihinda-ini riu gavana wa iguru ni acakaite kumana na kuongereka kwa mirimu iria yumanaga na miikarire ta murimu wa cukari kaunti-ini ya Kirinyaga, indi akauga arigitani ya kwirutira aria marikitie kuheo wira ni mekunyita itemi rinene hari kunyihia mirimu ino, kuona ni mariceragira ikari matura-ini. Thina ukoretwo ati rimwe ni tukoragwo ugakora gutire na dawa ya murimu wa cukari, na uria CHPs na program ino gututeithia ndukorwo tukimenya kuria andu aria mena diabetics mari ni undu ni magukorwo report-ini ya CHP. Ningi ni magukorwo ni magithimwo mundu akamenya kana uria mararia na uria maranywa dawa kana dawa icio ni irekata ni iraruta wira. MCA wa Murinduko kuria thibitari uyu uri Charles Nyamu augite riu aikari ya Murinduko matigutangika ringi ni urigitani, amwe arigitani hamwe na dawa ni irehetwo thibitari-ini uyu ni thirikari ya kaunti. Na thibitari no as we speak gavana kwina atumia 15 mokite na 7 makadelivera guku matethereretwo ni ndagitari ria twinake guku, koguo ona mbere ikarugurwa ni anjitie wira kuona ni andu magukuta iguta tigoi na ndeto yothio na mbere nigetha twake bururi tigoi. Atongoria bunge-ini ino ya Kirinyaga maugite tabarĩra ici irakinyanira ni undu wao kurutithania wira na thirikari handu-ini ha kuhura uteti utari na uguni. Koguo twina andu aria mabura siasa moka guku tumere miaka ya siasa ikite atia timikinyite guo metere 2027 tube gavana kabinde kiatia aruta wira na ndimwire county assembly ya Kirinyaga inyitanite ikauga raundi ino mbara iraturaga kuria bunge mutigaciigua tondu nyitirite gavana rita riu na mugambo uyu nigetha aderive Kirinyaga na Kirinyaga ikiatia yagire. Na niguo gutigirira muingi matura-ini ni wamukira urigitani na njira njega, thirikari ya kaunti thiete na mbere na kuhingura mathibitari matura-ini. Handu-ini ha Kameme TV kuma South Gariama Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Wainaina wa KIA. Haya, kuma kumwena wa Gariama, Minister wa mitito na maria maturigicĩirie Soipan Tuya nake ni ahithũrĩtie amemba bodi ya ruhonge rwa Kenya Forest Service ni marathuthurio nondu wa gwĩkuruhania na ungumania, na ndeto ĩrĩa ihithũkĩte tu thikũ ĩmwe thutha wa President William Ruto gwathana gũbutwo kwa maabitha 23 kuma ruhonge-inĩ rũrũ. Tuya ningĩ nĩoigĩte atĩ ũthuthurio ũyũ ũgũkinyanĩra nginyagia athei a mbaũ arĩa makoretwo makĩgetha mĩtĩ mũgarũ na watho makorwo magĩthuthurio. Kuma icagi-inĩ nginyagia taũni ya Thika nĩyo ĩcũngĩrĩirie kuongerereka kwa namba ya aikari, namba ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere na kuongerereka rĩrĩ taũni ĩno ĩrathagatha gũgũtuĩka mũciĩ mũnene. Nĩ kuongerereka kwa namba ĩno ya andũ gũcũngĩrĩirie kambuni ya ũtambia na ũheani wa maĩ thĩ WASCO gũbanga mĩikarĩre ya aikari harĩ ũheani wa maĩ ma kũnyua, o ũndũ ũmwe na kũgathĩka mĩbango ya gũte maĩ ma gĩko kuma mĩciĩ-inĩ. Kuhetukira kigina kia bilioni 11 iria kambuni ino ithukĩirwo ni rũhonge rumwe kuma bũrũri-inĩ wa
muhera ni ndo wa riboti yo gutukana tukwenda gukurehera egie ungumania uria ukoretwo kuo Kenya Forest Service na ni tugukorwo tugiethana na riboti yo kahinda gatari kunene nigetha tugithie na mbere. Haya ndagika ino enda gutwara mwe kwa mwe nginya kure mwena wa Laikipia na kuria aikari ya kaunti ya Laikipia ni moritio kunyitanana na maabitha a borithi hari kugacirithia ugitiri guku ari angi magikuruhania na ciiko cia wikinae makiheo mukana wa gukorwo makirwa ati thiko ciao 40 ci hakuhi. Ritana riri rikitio ni mubunge wa Laikipia ya Rugongo Sara Korere na uria uma thiini wa mihengo ya kuheana nyumba kuri maabitha a borithi ceceni-ini ya borithi ya Ng'ari Ng'iro. Muingĩ na maabitha a borithi nĩ ambĩrĩirie kũgĩa na umithio kuona nĩ ĩteithagĩrĩria kũgacĩrithia ũgitĩri mĩena ngũrani. Kaunti-inĩ ya Laikipia kũrĩ ũrĩmi wa mahiũ ũkoragwo wĩkĩrĩirwo mũno nĩ ndũrĩrĩ iria cikaraga gũkũ, ciiko cia wĩkinaĩ makĩria ũici wa mahiũ nĩ ithiĩte o ihaicĩte makĩria ihinda rĩrĩ bũrũri ũgũmĩirwo nĩ ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre. Kazi ya kukomesha uhalifu sio kazi ya polisi peke yake, ni kazi yangu, ni kazi yako, ni kazi ya polisi. Tukishirikiana pamoja tutakomesha uhalifu. Na ĩrĩ ta njĩra ya kũhũra njeki maabitha a borithi mĩhang'o-inĩ yao ya kũgacĩrithia ũgitĩri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ya Rugongo kaunti-inĩ ĩno, mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Sara Korere nĩ akĩire maabitha a borithi ceceni-inĩ ya Ng'ari Ng'iro nyũmba 10 iria cirĩ mateithagia gũtabania mĩhang'o yao, gũkũ akĩũria mũingĩ ũnyitanĩre na maabitha a borithi harĩ kũgacĩrithia ũgitĩri. Mambo ni mangapi? Kudumisha utamaduni, umoja na upendo. Hiyo ndio kitu tunataka Kenya. Sisi hatutaki kujua nani ametoka kabila hii, sijui nani ametoka kabila ile, sijui mwanamke ni nani, sijui mwanaume ni nani. Wanaume wataenda wapi bila sisi? Na sisi tutaenda wapi bila wao? Si lazima tushirikiane. Na ndugu zangu, nataka kuwaomba, hawa polisi ni watoto wenu. Hata watoto wetu wameandikwa, wamepelekwa kuhudumia Wakenya mahali ingine. Kama wewe uko na mtu unajua polisi, rafiki, mtoto wa jirani, unataka mahali yako awekwe aje? Si unataka akae vizuri? Kwa hivyo hata sisi wale tuko nao hapa ni watoto wetu, tuwaweke vizuri. Komanda wa borithi kaunti-inĩ ĩno John Nyoike nĩ aheanĩte mũkana kũrĩ ekinaĩ arĩa mekuruhanagia na ũici wa mahiũ na kũrĩithia mĩgũnda yene na kwĩranĩra nĩ makuoerwo ikinya rĩa kĩwatho, ikinya rĩrĩa rĩtũgĩrĩtio nĩ aikari kuma Laikipia, Isiolo na Samburu. Rĩu makĩranĩra nĩ makũnyitanĩra na maabitha a borithi nĩguo kũnina kaima na ciiko cia ũici kaunti-inĩ ici. Wakati wageni wanatoka sehemu zingine kuja kusumbua amani yenu, sasa hiyo pigia OCS simu, mwambia kwamba hapa tuko na wageni ambao wamekuja na mambo yao kutoka ugenini ambayo hatuyataki hapa, si yenye tumepanga hapa. OCS na timu yake, kwa sababu kwa timu kubwa, atakuja kuondoa hiyo mahali. Kuna vitu ambao wanafanya ambaye si vitu mzuri. Investors wamezingira ile mashamba yao na nyaya ya stima, wameweka ile fence ya kawaida, alafu hawa wanakuja wanakata zile nyaya na kuingiza mifugo pale kwenda kulisha huko. That is unacceptable. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wairima wa Mũthũi. Haya tugithii na mbere, aikari mwena wa Ndaiga gĩcigo-inĩ kĩa Laikipia East nĩ makenete thutha wa thirikari ũkorwo ĩkĩranĩra kũhingũra barabara cia mũingĩ na iria cikoretwo cihingĩtwo nĩ ene mĩgũnda mĩnene. Kĩranĩro gĩkĩ rĩu kĩheanĩtwo nĩ mũnini wa kamishna wa Laikipia East Patrick Muli, ũndũ ũrĩa rĩu wokĩte thutha wa aikari aya gũkorwo magĩtabania mĩrũrũngano mahinda kwa mahinda. Nĩ ndũgamo ĩrĩa ĩkoretwo ho kwa ihinda gatagatĩ ka aikari a gĩcigo gĩkĩ na ene mĩgũnda mĩnene. Kiumia kĩmwe kĩhĩtũku aikari aya makĩrũrũngana magĩtetia kũhingwo gwa barabara mwena ũyũ, ũndũ ũrĩa ũmarigĩrĩirie gũkinyĩra maĩ ma mahũthĩro na maĩ ma mahiũ njowe-inĩ iria irĩ hakuhĩ. Aikari aya ningĩ no maugĩte ene mĩgũnda ĩno nĩ makoretwo makĩmahe mũkana wa kũmahamũrithia kuma mĩgũnda-inĩ yao na kũmagarũra ituĩke nyanjara cia nyamũ cia gĩthaka. Gũkĩrĩ ũguo, mũnini wa Commissioner Laikipia East Patrick Muli nĩerĩire aikari aya kũhingũrwo gwa barabara ici nĩguo mahote gũkinyĩra njũĩ na kũmahũthĩria mũrigo wa kuona maĩ. Hizo barabara zote zitafunguliwa
Kama ni public road yote itafunguliwa by next week. Tumekuwa na viongozi kutoka county government na wameahidi ya kwamba next week utaweza patikana surveyors watakuja na pia tuwe na grader ya kulima hiyo barabara. Akiaria hindi ya mucemanio na muigi uria kuruhanitio ndeto-ini ino, Muli oho ni atariirie niguo kunina ndũgamano ĩno gatagatĩ ka andũ na nyamũ cia gĩthaka, hena bata wa gwaka rũgiri rwa thitima niguo kũrigĩrĩria nyamũ kũingĩra mĩgũnda-inĩ ya andũ kĩũmbe. Na ningĩ makĩria gũkũ njogu nĩ tũthumbũrire mũno makĩria nĩ ũndũ wa barabara, nĩ ũndũ wa rũgiri rwa Oldaiga rũrũgamĩtio. Rwari na mwĩhoko atĩ mwaka ũyũ tũtigũthenio nĩ njogu rĩngĩ. Tumeongea na management ya Oldaiga na wamesema kwamba hakuna mtu ameleta kizuizi, ila kwamba tu ni technicalities wanaendelea kupangisha, wanafanya mambo ya environmental impact assessment ndio inaendelea kufanywa, kisha waanze kuweka hiyo ua ya electric. Nĩ ikinya rĩtugĩrĩtio nĩ aikari a gĩcigo gĩkĩ, no na gũkĩrĩ ũguo ene mĩgũnda nĩ mamũrĩtie matĩye indo ciao hatarĩ gũkĩra mĩhaka. Na rĩu nĩ twacoka mĩciĩ twĩna thayũ, nĩ kũmenya barabara cia rũĩ nĩ twahingũrĩrwo na mũndũ aikare gwake na irige gwake ũrĩa kwagĩrĩire, na gũtirĩ mũndũ wagĩrĩire gũtindĩka ũrĩa ũngĩ, na gũtirĩ na right ya kũhingĩra andũ arĩa angĩ barabara. Mimi naona kuna suluhisho kwa sababu tayari surveyor amejitokeza na akasema atakuja kwa ground arudishe barabara mahali ilikuwa. Kwa hivyo tuseme mkutano ya leo uko na solution mzuri sana. Pata fast kufika mto, tafadhali respect the land on either side. Tafadhali. Nilizaliwa hapa na mimi naishi hapa sana. Sio hapa Kinye, lakini hapa nilizaliwa hapo Nanyuki. Okay. Usiangalia sasa saa yote ukiona ngozi ni rangi ni tofauti, ati mimi kuja kutoka Ulaya juzi, hapana. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi Wachege. Tuthiĩ na mbere na rĩrĩ taũni ya Thika ĩthiĩte na mbere na gũthagathagwo na nĩgetha ĩkorwo ĩkĩambatĩrio gĩkĩro ĩtuĩke mũciĩ mũnene wa Thika. Mabilioni ma mbeca nĩ maigĩtwo keheri-inĩ na nĩgetha gũkinyanĩria tabarĩra citiganĩte ciĩgiĩ ũtambia wa maĩ mĩciĩ-inĩ oro ũndũ ũmwe na gũte gĩko. Kambuni ya ũtambia na ũheani wa maĩ ya Thika ya Thiwasco nĩ ĩthukĩirwo mabilioni 11 na iria cibangĩirwo waki wa ndemu 2, ithambĩrio rĩa maĩ mwena wa pilot oro ũndũ ũmwe na Nanga. Mwandĩki witũ wa Kiambu Mathio Ndung'u niwe na riboti ĩno. Thama ya kuma icagi-inĩ nginyagia taũni ya Thika nĩyo ĩcũngĩrĩirie kuongerereka kwa namba ya aikari, na mbere ĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere na kuongerereka, rĩrĩ taũni ĩno ĩrathagathagwo gũtuĩka mũciĩ mũnene. Nĩ kuongerereka kwa namba ĩno ya andũ gũcũngĩrĩirie kambuni ya ũtambia na ũheani wa maĩ Thiwasco gũbanga mĩikarĩre ya aikari harĩ ũheani wa maĩ ma kũnyua, o ũndũ ũmwe na kũgathĩka mĩbango ya gũte maĩ ma gĩko kuma mĩciĩ-inĩ. Kũhetũkĩra kĩgĩna kĩa bilioni 11 iria kambuni ĩno ĩthukĩirwo nĩ rũhonge rũmwe kuma bũrũri-inĩ wa Denmark, ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya Kenya, Thiwasco ĩgũkorwo ĩgĩaka ndemu 2 hakuhĩ na rũĩ rwa Thika, iria nĩcio ũraihu wa mita 10 na iria itanyĩtwo kũgacĩrithia ũgethi wa maĩ na uguo kũninĩra aikari nyota. Nĩ tũragĩtuĩka city na city ĩheanagwo nĩ ũndũ wa andũ kũingĩha, na nĩ mũĩ Thiwasco nĩ roiga already maĩ mao andũ arĩa megũkũ maranyua maĩ nĩ aingĩ gũkĩra maĩ marĩa marahota gũtheria. Koguo nĩ kuonania na angĩkorwo project ici kũringana na MD nĩ ciakinya 2042, in fact nĩ turona ona by 2042 twakorwo tũkĩbatara maĩ maingĩ gũkĩra ũguo maroiga. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno Engineer Moses Kenya, Thiwasco ho nĩ gũkorwo ĩgĩaka ceceni cia gũthambĩria maĩ matũũra-inĩ ma Pilot na Nanga, tabarĩra iria itanyĩtwo kũgacĩrithia ũtei wa gĩko na ũguo kũnina kĩhera kĩũru taũni-inĩ ya Thika, mĩciĩ mĩingĩ ĩgĩtanywo kũnyitithanio na tabarĩra ici. Tondũ nĩ tũgũkĩgĩa city na nĩ ya industries, na industries ikũragio nĩ maĩ, koguo tũkwĩra Thiwasco matigakome ona kaunti ndĩgakome, nĩguo industry ona aigithia mahote gũka gũkũ tondũ kwĩna maĩ ma kũigana. Gana mũbango ũrĩa wĩho mwaka ũyũ ũngĩ mweri wa 5 nĩ gũkorwo mũradi ũcio ũkĩ-advertisewo nĩgetha twĩkĩre maĩ, tũgũkorwo na ndemu tũgwaka harĩa Thika River harĩa hetagwo Kaha-inĩ na harĩa Kĩama na Thika icemanĩirie
na demu ĩyo nĩ gũkorwo ĩtũhe milioni 14.6 cubic meters cia maĩ, na nĩ tũkuongerera maĩ mangĩ treatment works na milioni 36. Aritio hĩndĩ ya ũhandi wa mĩtĩ 5,000 ithabĩrio-inĩ rĩa maĩ ma gĩko rĩa Kang'oki, tabarĩra ici ikĩgucĩrĩria mawoni ngũrani kuma kũrĩ ahũri a biacara taũni-inĩ ĩno, arĩa maugĩte taũni-inĩ ya Thika no nginya ĩbangwo wega nĩ ũndũ wa rũciũ. Na rĩu ningĩ nĩ tũgũgĩaka mĩberethi ya gũkua gĩko gĩa takataka, rĩu tũtikũrehe gũkũ, ondũ gũkũ rĩu nĩ gũkuĩte maĩ ma kũigana. Rĩu tũgũkorwo na mũrandi ũgũkorwo harĩa hetagwo pilot na Gatuanyaga, na rĩu ningĩ handĩa opposite Nanga na hau ngurumo ĩyo tũgũkorwo na ithabĩrio rĩngĩ rĩa maĩ ma gĩko. Na rĩrĩ mbura ya El Nino ĩthiĩte na mbere na gũtanywo kura, thirikari ya Kiambu yugĩte nĩ ĩbangĩte wega harĩ njĩra cia gũtega maĩ, mĩberethi ya mamirioni ma mbeca ĩkĩgũrwo nĩguo gũtambĩria ikari makĩria maĩ, o ũndũ ũmwe na matangi ma gũtega maĩ mĩciĩ-inĩ ĩtiganĩte. Recruitment imwe nene mũno ya andũ ĩrĩa thaici nĩ ĩrathiĩ na mbere kũhingũra mĩtaro, nĩ marahingũra handũ hothe hangĩrehe thĩna atĩ maĩ nĩ mekũhota kũhinga na mathũkie. Rĩrĩ taũni ya Thika ĩthiĩte na mbere na gũthagathaga ĩtuĩke mũciĩ mũnene, thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩthiĩte na mbere na kũharĩrĩria tabarĩra ta ici nĩguo gũtigĩrĩra Thika nĩ yatuĩka mũciĩ wa iganda. Kuma ithabĩrio-inĩ rĩa maĩ ma gĩko gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u. Na kiuma gĩkeno gĩakwa gũkorwo nawe hamwe mũthenya wa ũmũthĩ kuma tabarĩra ya Ndurumeni matũũra-inĩ nginyagia ũguo twambata nginyagia mohoro gĩtaũ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa arĩa othe makinyanĩria na andĩki aitũ a mohoro macio na mangĩ maingĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩmamũkĩra mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Hau nĩho tũgũkinyia ũgĩe na mĩarahũko mĩega. Niĩ njĩtagwo Gĩcimo, tũgũteithanagia na Nyambura mwarĩ wa Mũca.